Itua ria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa Ngavana Ann Waiguru kunyihia kigina kia bursaries kuma ciringi milioni 70 nginyagia ciringi milioni 20 nirio ritithurite Ndugamano ya kiuteti gatagati wa Ngavana Waiguru na MCAs a mbunge ya kaunti ino, guku MCAs aya magikwira ino ya gukorwo ari njama ya kungumia kigina giki. No indi Ngavana Waiguru ni ateaniirie mateta maya ma MCAs aya, kuria augite ona honge ingi cia thirikari ya kaunti yo ni cianyihiirio bajeti ciao, noguo MCAs aya ni uteti marageria gukungia mbeca cia Bursary no makiheana na andu no tugitiga kugura dawa cia thirikari kwina essential services tutagiriria mbeca nicio twatugire bajeti ciothe cia kaunti ni twatugire na to Bursary ona bajeti iria mbeca ndahetwo cia gwaka nyumba ya kaunti government ya Ngavana ni ndatugire 100 million no gutire na ki Kuringana na Waiguru MCAs a kaunti na matangiihokerwo ringi kurugamirira kigina giki kia Bursary, kuona ya mwaka muhituku magayagira andu a nyumba ciao na arata ao a hakuhi na macungiriria magitiga ciana nyingi itari na uhoti wa guthie macukuru-ini itari na wa gwika. Waiguru akoretwo aking'ethanira na MCAs aya kuona riu oro wodi iri gayagirwo muigana wa ciringi milioni 1 ya Bursary, kuria MCAs nao mehitite kuhotomia mihango ya kaunti ino ya Kirinyaga. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.